Icera-ini kaunti-ini ya Naikuru kurora wagiriru wa macukuru hari mehariria ma kurigiriria gutamba kwa murimu wa COVID-19. Minister wa Githomo Magoha ataririe ati mitaratara yothe igi gucokereria kwa mathomo ikuringana na haria tukinyite ni murimu na ati mweri wa kenda ure wendekithitio to nginya okorwo nirio arutwo magacokereria mathomo-ini. We are doing everything within our means to ensure that the schools are open as soon as possible, but they should be only open when our children and the workers there are safe. Ugima wa mwiri wa arutwo niguo wikirirwo hari mitaratara yothe thirikari irarira githomo-ini, na giki nikio gitumi kigeranio kia muthia wa mwaka gia KCPE na KCSE gikitio nginyagia mwaka tukite, thirikari ikiuga kuri no hotekeku giki gatagati ka mweri wa eri nginyagia wenana kuringana na uria maundu ma guikara. We are under public instruction by His Excellency the President that we work towards opening on the 1st of September. We shall comply and build towards that purpose. And the dates of the exam will definitely roll over to early next year. Mihango-ini ya kurora uria cukuru ihariirie kwamukira arutwo kugituika ni magucokereria mathomo mweri wa kenda, riboti ironania wagi wa mai ni muhinga munene uhutite cukuru nyingi na makiria matura-ini, riciria gukinyaniritwo ria arutwo kwa ukuhaniriria rikionekana kuria thirikari mutwe. You can't encourage the president to construct an additional number, 100% additional number of classrooms in this short. It is not possible. Are we together? But we are going to have a plan where we can intercede in an organized manner. We shall do so depending on the available funds by government. Magoha ni acakaite riboti cia kuongerereka gwa ciiko cia arutwo kuhirwo nda kuria endekithĩtie gũthũrimwo kerĩ kwa ihera rĩrĩa rĩheagwo arĩa manyitagwo na mahĩtia maya. Rĩu nĩ mĩeri ĩna kuma cukuru ihingwo kũrũmĩrĩra marũrũ ma mũrimũ, mĩhang'o ĩrĩa yathararirie mathomo ma arutwo matanyihĩire milioni 17 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.